Ũndũ wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ no mũhaka acenjie methodology yake kana mwĩkĩre wa maũndũ. Mwarimũ nĩ aratũire wĩra wake ũrarĩ igeranio, kuona mwana mwana ũrĩkũ ũracinda mwana ũrĩkũ, nĩ mwana ũrĩkũ na nĩ arateng'erania mũno na mini yake na mini ya cukuru. Koguo mwarimũ no mũhaka ambe acenjie meciria, amenye ti kĩgeranio rĩu, nĩ ũrĩa mwana akũhota gwĩka. Mũthenya wa mũthĩ tũrenda kuga atĩ mwana ahota gwĩka atĩa, wamũthomithia rĩ, ũndũ ũcio nĩ ahota kũ apply. Tondũ ti atĩrĩrĩ, mwana nĩ mwana ũrĩkũ wĩ namba ĩmwe, nĩ mwana ũrĩkũ wĩ namba igĩrĩ. Tũmenye ona hĩndĩ ĩrĩa tũraheana igeranio, mũno mũno kĩrĩa tũrarora ti mwana ũrĩkũ ũtongoretie, na nĩ mwana ũrĩkũ wĩ cũri. Kĩrĩa tũrarora mũno nĩ kana mwana nĩ agĩa ũmenyo wa gwĩka ũguo ũramũthomithirie. Na nĩkĩo ũretwo facilitator. Wĩra waku nĩ kũrora kana mwana nĩ amenya. Nĩkĩo mũico mũico nĩwe ũgatara mwana ũyũ, ũmenye atĩ mwana ũyũ rĩ, nĩ ahota gũthondeka gĩtĩ. Arathomithagia construction, arathomithagia building and construction. Mwana ũyũ nĩ ahota gũthondeka gĩtĩ kĩngĩtĩka gĩtĩ. No ti mwana ũyũ nĩ athondeka gĩtĩ gĩthaka gũkĩra ng'ania ĩhĩ. Gĩthomo mwarimũ no mũhaka twambe tũcenjie meciria, tondũ na mũthenya wa ũmũthĩ arutani arĩa marĩ kuo mangĩheana kĩgeranio makũgeria gũcindana nĩ mwana ũrĩkũ ũrarĩ namba ĩmwe, nĩ mwana ũrĩkũ ũrarĩ namba igĩrĩ. Koguo mwarimũ no mũhaka ambe acenjie, amenye ndarathomithia mwana agacinda mwana ũrĩa ũngĩ, no arathomithia nĩkĩo mũico mũico thĩinĩ wa grade 12 tũkaruta mwana ũngĩhota gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa society ũguo arathomaga thĩinĩ wa cukuru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarĩ na bũrũri thĩinĩ wa Kenya ciana cirahotaga gũcindana na ũgakora mwana wĩna A no gĩthomo kĩu ndangĩhota gũthiĩ gũgĩtũmĩra thĩinĩ wa society. No thĩinĩ wa CBE nĩ tũrenda kũ facilitate mwana kĩu twagũthomithia ote gũthiĩ gwĩka, na nĩkĩo tũragũthomithia metalwork. Metalwork nĩ gũcinĩrĩra, atĩ mwana ũyũ no ahote gũcinĩrĩra ndirica, no tũrarora atĩ mwana ũcio kana nĩ acindana na ng'ania gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ mwana ng'ania ndoĩ gũcinĩrĩra, no mwana ng'ania rĩ nĩ ahota gũcinĩrĩra kinya kiwango gĩkĩ, na ũyũ ũngĩ nĩ ahota gũcinĩrĩra kinya kiwango gĩkĩ, na ũyũ nĩ aruta ndirica thaka gũkĩra ũng'ania, no we nĩ aruta ndirica. Koguo it is more of skills mũno mũno nĩ kĩ mwana kĩu egwatĩra thĩinĩ wa cukuru. Na mwarimũ thĩinĩ wa cukuru angĩcenjia meciria, eherie kĩgeranio thĩinĩ wa hakiri, eherie atĩ he mwana ũkagwa kana he mwana ũkagĩa. Ceceni hakuhĩ nawe.